Negora hamare moda ote keire Chunga noi nesiana runge kogosa De mere ate tinga newe digeraina Oma hete teroro digeto Negora hamare moda ote keire Chunga noi nesiana runge kogosa De mere ate tinga newe digeraina
asifiwe. Amen. Mutikengeithia uguo mwathani arogocwo. Happy New Year. Ya, ndukikaribisha ucio murigainie katika nyumba ya Bwana. Mwire karibu katika nyumba ya Bwana. Tigai guthie katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Ni horo mwega na muthaka. Ukorwo nyumba-ini ya Ngai umuthi. Utiri undu twikite Ngai no ni aturehe nigetha turathime. Githĩ ti wega? Riu kiugo kia Ngai kiugite tuingire ihingo-ini ciake tukimugathaga, tukimuthathayagia, tukimugocaga, tukimwanagirira na nyimbo. Na koguo ni tukugia na uhoro wa kugoca. Twarikia kuhoya reke ituhoe. Ngai mwene hinya wothe, twi guku twi ciana ciaku, na ni twi ni utwendete muno, na nikio mwathani uratumire tuone mwaka mweru twi thayu turi agima Ngai. Ona nikio mwathani utwitite umuthi thiini wa nyumba ino yaku theru, ni tondu ni urenda guturathima. Riu ni tweheana ngoro citu meciria maitu mwathani, na twetia hinya waku nigetha haruruke thiini wa o umwe witu Ngai ugiturathimaga. Na ni twahoya Jehova Ngai ati tukiuma guku umuthi tume tukiugaga ni tuhutitie gicuri giaku. Twai guthaitha mwathani roho waku haruruke ukorwo hamwe na ithuĩ, no tutongorie maundu-ini mothe maria tugwika Ngai. Na ni twaguthaitha muno utuigue thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tukigeithia cio murigaini mwire karibu muno thiini wa nyumba ya Ngai. Haleluya. Haleluya. Tell him or her, feel at the feet of Jesus. Feel at the feet of Hallelujah. Jesus. Amen. Jehova mwathani kumokia mbereria ndore watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra no ũtarĩ mwĩrĩ mwana ũgacira ũcagere. Jehova mwathani kumokia mbereria ndore watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra no ũtarĩ mwĩrĩ mwana ũgacira ũcagere.
Rekei twambĩrĩrie gũcũkũra kwa rũcinĩ. Thara karatathi namba 2. Thara karatathi namba 2. Tũnjuga tũtirĩ mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokeka na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ. Ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtia aku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, gaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ujare renge Baba, jioria Roho mũtheru, atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige wakanu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ arĩa othe maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Ningĩ nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩtagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩrĩa tũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ matwĩhagia, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũikara thĩ, tũine, tũkũigua tũgĩthomerwo ithomo.
Mwathani agocwo amaritwa ni Wanjikũ wa Mũngai na nyendete Kristo ni undu wa kuhonokia. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Genesis kĩambĩrĩria 31 kwanjia 28 nginya 22. Kĩambĩrĩria 31 kwanjia 28 nginya 42. Aikoni tuonete no tuthome Genesis 31 kwanjia 28 nginya 42. Rekei tuthome. Ningĩ warega kũhe ihinda rĩa kũmumunya ariũ akwa na airĩtu akwa nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu, kũhota ndahota gũkũgera ngero. No rĩrĩ, Ngai wa thoguo nĩaranjarĩire ũtukũ wa ira, aranjĩra atĩrĩ, wĩmenyerere ndũkae kwarĩria Jakubu ũndũ ona ũrĩkũ mwega kana mũũru. Na rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka rĩu ũkĩrĩ mũthiu na wakiumĩra gwitũ nĩ ũndũ nĩ ũtũire wĩriragĩria mũno gũcoka nyũmba ya thoguo-rĩ, wakĩire mĩhianano ĩrĩa hoyaga ngai ciakwa nayo nĩ ũndũ kĩ? Jakubu agĩgĩcokia akĩra Labani atĩrĩ, thiĩte na hitho nĩ ũndũ nĩ ndĩretigagĩra, nĩ gũkorwo ndĩroigire atĩrĩ, hihi ndũrĩ hinya ũkĩndunye airĩtu aku. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩona na mĩhianano yaku-rĩ, mũndũ ũcio ndangĩtũũra muoyo. Na rĩu ariũ aya awa meho-rĩ, ta tuĩria kĩndũ gĩaku kĩrĩa ndĩnakĩo ũkĩoe. Nĩ gũkorwo Jakubu ndamenyete atĩ Rakeli nĩaiyĩte mĩhianano ĩyo. Labani agĩgĩtonya hema ya Jakubu na ya Lea na cia ndungata iria cierĩ cia andũ anja. No rĩrĩ, ndaigana kũmĩona. Agĩcoka akiuma hema ya Lea agĩtonya ya Rakeli. Nake Rakeli agĩkorwo nĩwe woete mĩhianano ĩyo, akĩmĩkĩra matandĩko-inĩ na ngamĩĩra thĩiniĩ akamĩikarĩra. Nake Labani akĩũrĩrĩria hema-inĩ guothe na ndaigana kũmĩona. Nake Rakeli akĩra ithe atĩrĩ, mũthuri ũyũ tiga kũndakarĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nemetwo nĩ gũgũkĩrĩra, nĩ ũndũ-rĩ nĩ maũndũ ma andũ anja ndĩ namo. Labani agĩgĩcaria mĩhianano ĩyo mũno na ndaigana kũmĩona. Jakubu agĩgĩkĩrakara agĩtetia Labani, agĩkĩmũũria atĩrĩ, ndũkĩnjĩre ihĩtia rĩakwa, nakuo kwĩhia kũrĩa ngwĩhĩtie-rĩ nĩ kũrĩkũ, atĩ nĩkĩo ũnũmĩrĩre ũrakarĩte ũũ? Ningĩ tondũ nĩũrũrĩtie indo ciakwa ciothe-rĩ, nĩkĩ wona kĩa indo cia gwaku mũciĩ? Ta kĩige haha mbere ya ariũ a awa na ariũ a thoguo nĩgetha matũtuithanie cira ũcio. Rĩu-rĩ, nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe, na rĩrĩ, ng'ondu ciaku ona mbũri cia mĩgoma itirahũnaga, na niĩ ndirĩ ndarĩa ndũrũme cia mahiũ maku. Ningĩ mbũri ĩrĩa yakoragwo ĩrĩkĩte ĩgatinangio nĩ nyamũ ndiakũrehagĩre, no nĩ niĩ ndamĩrĩhaga, nĩ ũndũ ona ingĩkorwo ĩiyĩtwo mũthenya kana ũtukũ nĩwandĩhagia. Nayo mĩtũũrĩre-inĩ yakwa-rĩ, mũthenya nĩ kũũragwo ndoragagwo nĩ ũrugarĩ wa riũa, na ũtukũ ngoragwo nĩ mbaa, namo maitho makwa makĩũrwo nĩ toro. Ningĩ-rĩ, rĩu nĩ mĩaka 20 ndũranĩtie nawe gwaku mũciĩ, na thĩinĩ wayo mĩaka 14 ndingĩgatiria nĩgetha hikie airĩtu aku erĩ. Onayo mĩaka ĩngĩ 6 ngĩgũtungatĩra nĩ ũndũ wa mahiũ maku. Naho ha ũhoro wa mũcara wakwa-rĩ, wanaũgarũra maita 10. Tiga Ngai wa baba arĩ hamwe naniĩ,
nake nĩwe Ngai wa Iburahĩmu ona ũrĩa mwĩtigĩrwo nĩ Isaka rĩ, ti-itherũ ũngĩanyinũkia ndĩ mũtheri. Ngai nĩonete thĩna wakwa na wĩra wa moko makwa, na nĩkĩo aragũkanirie hwaĩ wa ira. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Kwaya.
kwaya Ngai amũrathime. Rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na andũ arĩa a thĩ yothe tuge wĩtĩkio wa atũmwo karatathi namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyariwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũgũthoma thara ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epifani. Karatathi namba 42 thara. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe na ma mĩoyo itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani nĩ njiguaga kĩmĩkũrathimo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Kũhoya tũrĩ hamwe thara karata namba 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine, na wĩra wa kwamba ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ngũhoya okay, nĩ tondũ wa bũrũri na Joyce rĩrĩa wanyonirie kũhoya, nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ, ũgũtũũragia andũ getana igũrũ titũ, ũgũtũũragia andũ gathaitha Ngai. Ũguo nĩguo tũiga mũthamaki Mũrungu mwene, atĩ ti tũhũ gũturagia andu, tũgagũthaitha mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũguo tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ ũtũtuire matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, na watũringaringa o mũndũ rita rĩake, na tuoka gũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtũhete.
nĩ wega Ngai witũ nĩ tũrage gũtĩa na tũgakwĩnyihiria mũno nĩ tondũ Ngai witũ kũrĩ angĩ mekwendaga kuona mũthenya wa ũmũthĩ na matinawona na ithuĩ hatirĩ ũndũ mwega tũngĩrũgamia tũgwĩkĩte nĩgetha tũkorwo twĩho no nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku mũthamaki mwega twakorwo twĩho na tuoka thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩ wega Ngai witũ nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega nĩ tondũ Ngai witũ ona kũrũgia mwaka na tũgoka Ngai witũ mwaka ũyũ tũkawona na tũgakinya thikũ ĩno tũkinyĩte ya 14 mũthamaki mwega ũndũ ũcio tũtirawoya tarĩ o ũguo gĩtuoe moko-inĩ maku mũthamaki mwega ũtũhande wega ũtũhe wega waku wa na igũrũ mũthamaki mwega na nĩgetha tũhotaga gũgũtungata mahinda-inĩ me mothe tũgokaga nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai witũ tũgoka gwĩthaithanĩrĩra Ngai witũ tũgathaithanĩrĩra mĩciĩ itũ tũgathaithanĩrĩra ciana citũ tũgathaithanĩrĩra athuri aitũ tũgathaithanĩrĩra Ngai witũ atumia aitũ ona tũgathaithanĩrĩra bũrũri witũ mũthamaki mwega na nĩ njũĩ Ngai witũ tweka ũguo nĩ ũrĩthiaga ũgĩtwĩkaga wega na nĩ ũrĩthiaga ũgĩtũrathimaga gĩtuoe moko-inĩ maku Ngai witũ mau mena hinya mũthamaki mwega macio moĩ kũnyita na makarumia baba mwega wa matu-inĩ nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Ngai witũ ũtũhete ũyũ mwega Ngai witũ tũkaga gũkwĩra nĩ wega mahinda-inĩ me mothe nĩ wega Ngai nĩ tũraũneana na kũrĩ we mũthamaki mwega tũkaririkana mũtungatĩri witũ mũthamaki mwega ũrĩa wĩrutagĩra mũthamaki mwega na hinya mũnene mũno Ngai witũ na wendo mũnene agoka gũtũtungata Ngai witũ nĩ wega Ngai witũ agoka gũtũhoera na agatwĩka maũndũ maingĩ mũno mũthamaki mwega na nĩgetha Ngai witũ ũgatwĩka wa gũtũrathima tũramũneana na nyũmba yake na kũrĩ we mũthamaki mwega ũtwĩke wa kũmwĩka wega tũkaririkana Ngai witũ ona leaders aitũ arĩa ũtũhete mũthamaki mwega arĩa matungataga nake na makamũnyitagĩrĩra na magatwĩkaga wega hingo ciothe magĩtũhoera nĩ wega Ngai witũ na evangelist witũ nĩtũramũririkana Ngai witũ tũkaririkana ona banja Ngai witũ tũkaririkana atongoria a ikundi ciothe arĩa matongoragia kanitha ũyũ tũkamaririkana othe mũthamaki mwega na tũgakwĩra ũtuĩke wa kũmeka wega na nĩgetha tũtuĩke a kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ waku nĩ wega mũthamaki mwega tondũ nĩtuonete ũrathimĩte kanitha witũ Ngai witũ ũgatũrathima Ngai witũ na tũgatuĩka gwĩkaga maũndũ manene Ngai witũ igũrũ rĩa kanitha witũ ona rĩu no tũrathi tũgĩkũhoyaga na tũgakwĩra mũthamaki mwega ũtũhe wendo tũkĩrĩrĩrie Ngai witũ gũtungata kanitha waku na tũkĩrĩrĩrie gũkwenda nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ onaguo bũrũri witũ nĩtũraũneana na kũrĩ we mũthamaki mwega tũgakwĩra wĩke wega nĩtũkuonete Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura mũthamaki mwega na ũgatũhe mbura ya kĩrathimo ĩrĩa tũtũrĩte tũhoete nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete irio mũthamaki mwega tũtirĩ na ng'aragu ona arĩa matarĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ Ngai witũ maratwarwo nĩ maĩ ona makaga irio ciao igathũkio nĩ mbura onao Ngai witũ tuĩka wa kũmarathima mũthamaki mwega no tuĩke wa kũmeka wega onao moe moko-inĩ maku mũthamaki mwega no marathime tũkaririkana president witũ na mũnyinyi wake ona arĩa othe matungataga Ngai witũ matũtungataga ona tuĩke wa kũmeka wega maheage wega waku wa na igũrũ mũthamaki mwega ũmahe ũiguano Ngai witũ na nĩgetha magĩcira mũthamaki mwega magaciraga kĩmwe nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩtũragwĩta ũrathime bũrũri ũyũ witũ ũyũ nĩ bũrũri witũ mwega Ngai witũ ũtagaga irio no ũtagaga maĩ no nĩ kũrĩ andũ amwe matuĩkĩte a kwenda kũũthũkia twaregana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na tũkaiga bũrũri ũyũ nĩ witũ Ngai witũ na nĩ bũrũri twĩnyitĩire ithuĩ twĩna ũngai thĩinĩ witũ nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũrathimaga ona maũndũ marĩa mothe me mbere itũ mũthamaki mwega nĩ tũrakũnengera na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩka wega gĩtũrathime o mũndũ na ihinda rĩake mũndũ wothe Ngai witũ wĩ gũkũ Ngai witũ ona wĩ bũrũri ũyũ witũ ũtuĩke wa kũmwĩka wega ona arĩa marwarĩte mũthamaki mwega rĩ ona ũtuĩke wa kũmahonia kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno mũthamaki mwega mĩrimũ yũkĩte ĩgatuĩka ya gũtũninagĩra mbeca mũthamaki mwega atĩ mũndũ ona mbeca no thibitarĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na tũiga ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩ ũgũtũninĩra kũrĩ arĩa tũĩ mũthamaki mwega ona arĩa tũtoĩ meke wega Ngai witũ na ũtuĩke wa kũmahonia na rĩrĩa tũrĩmona marũgamĩte mũthamaki mwega ona magĩkinyũkia no tũrĩgoca rĩtwa rĩu rĩaku kũrĩ angĩ nao matigĩtwo nĩ andũ ao mũthamaki mwega ona ũtuĩka wa kũmeka wega Ngai witũ na ũtuĩka wa kũmarathima ona tũkaririkana bamĩrĩ ya gwa kĩbaũ ĩyo ĩtigĩtwo nĩ mami wao mũthamaki mwega mũtumia ũratũrĩte akwendete na agũtungatĩte onao meke wega mũthamaki mwega na ũtuĩke wa kũmarathima ũmehe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka kũrĩa ũngiuma nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe na nĩ ũramwĩkĩte wega na ũkamũhe mĩaka mĩingĩ Ngai witũ magatũra mamuonete
nĩ wega ona ithuĩ Ngai witũ tũragĩkũhoya mĩaka mĩingĩ ya gũgũtungata mũthamaki mwega na ya thayũ na ĩtarĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ wega nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ tũkĩambĩrĩria service ĩno tũmĩambĩrĩirie ũtwarane na ithuĩ ũtuĩke gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro gatwarĩkia no tũrĩkĩra wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ waku twana twacokia ngatho. Amen. Tunyitanĩre ithuothe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Yete wega na no tũrathi tũkĩrathimagwo. Praise God. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega. Mahinda maya nĩ tũkũheo bahasha tũgĩto ciaku itirĩ mũhaka nĩgetha tũheo bahasha cia tithe tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10. Tha ciaku itirĩ mĩhaka tuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-therũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtũkoro wega amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nagwo Jehova Nisi gũtũhotanĩri mbara benderai twĩrĩ o igũrũ nĩtũhotanĩire mwathi therũ tũrĩ atoria ona tũcitũ igĩgenya ceciragia rĩtwa uma nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Jesũ ndingĩhota gũtarĩria wathiĩ ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nĩ ũhoro wa ma Mwathani nĩ ũtuĩkĩte maũndũ ma kũgegania we nĩwe ũtũrathimaga o mũthenya na nĩ wega Ngai Mwathani tondũ ndũrĩ watũma twage twagũcokeria ngatho Ngai tondũ nowe ũtwathĩte tũgũtungatagĩre wĩra waku Mwathani ndũkanarekwo ũhore kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩkĩo Mwathani nĩ ũtwathĩte tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 ona ngatho ona mĩhothi ya kwĩyendera na rĩu aya Mwathani mokĩte haha na gĩcunjĩ gĩa 10 twamambararia kũrĩ we Ngai
nigetha witikire kumarora na tha na witikire guthie na mbere kumaharurukiria utugi waku muingi wa iguru Ngai. Ucemanagie na mabataro ma ngoro ciao no mahithage Ngai haria Saitani atangihota kumakinyira. Na nĩ twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ maruta gĩa 10, ũkĩrathime Ngai na ũrathime wĩra waku ũthiĩ na mbere gũtherema. Nacio iria Mwathani matigĩtie Jehova Ngai tũkahoya atĩ ũtũme iciaranage na cingĩhage, ũmaheage o hĩndĩ Ithe witũ wa igũrũ, ona ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na ngoro nene ya gũgũtungatĩra, nĩgetha Mwathani nawe ũtũre wĩonithanĩtie atĩ we nĩwe Ngai. Nĩ twamambararia rĩu kũrĩ we Ngai tũkĩmahoera kĩrathimo gĩaku na favor yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Birthday and anniversaries. Kwĩna birthday na anniversary. Happy birthday To you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, may you have many more, may you have many more, happy birthday dear Christian, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa Njũgũna ona mwana ũyũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmatũria ona gũtũma Mwathani makinyĩrĩre ihinda rĩa kũ celebrate birthday. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa watũmire moke thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ mũthenya wa goro mũno Ngai, na kwoguo Mwathani tũgagũcokeria ngatho na kũmatũria wega-inĩ waku. Ũmarathimaga Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrogocwo, na nĩkĩo mokĩte Ngai gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho ici ciao na wĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ na mbere ũkĩmathiũrũrũkagĩria na wega waku, ũkĩmatugaga na ũtugi waku wa igũrũ, ũgĩtũmaga mone mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya irathimo, na nĩgetha matũre makũgocaga na mambaragia rĩĩtwa rĩaku. Ona ithuĩ Mũthamaki Ngai nĩ tũgũkena nĩ kuona ũrĩa ũrameka, na kwoguo Mwathani tũkauga ũrogocwo na ũrokumio na ũrothiĩ na mbere gũtũgĩra kũneneha. Nĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Mahinda maya nĩngũmahe itũũra rĩrĩa rĩraina. Mũngĩndeithia gũthoma hau. Nĩ itũũra rĩrĩkũ? Rũriĩ. Buni nĩ ihinda rĩega mũgoce Ngai. Bwana Yesu ni mwema.
tũthiĩ tũrũririe nĩ tondũ wa gũtũririkania na gũcokia ngatho. Rekei tũigue tũkĩarĩrio nĩ church warden nĩgetha tũtwarithie hau hangĩ. Karibu. Murega kanitha. Happy New Year. Nginya January thire nĩguo tũgũtiga kũgeithania ũguo. Kwĩna ageni mũthenya wa nĩnguonete amwe ona korwo acio angĩ ndikũmonete. Kindly rũgamai nĩgetha ndĩhote kũmwamũkĩra inyuothe kanitha-inĩ. Ageni aitũ rũgamai na igũrũ, na akorwo nĩ ũikaranĩtie na mũgeni kindly mũria rũgame. Good. Nĩ twendete ageni Arĩa matũ tũgena ageni. Nĩ twendete ageni arĩa matũgagĩra. Ageni aitũ ehigwe mũciĩ. Oigwe mwega karibu gũkũ mwĩ mũta. Mwamũkĩre ngeithi itũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twĩte ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Asanteni, karai thĩ. Rekei njoe mweke ũyũ ndĩmwamũkĩre inyuothe nyũmba-inĩ ĩno ya St. John's Mwĩmuto. Gũkũ nĩkuo ihoero ritũ nĩ ũndũ wa ageni, na gũkũ nĩkuo tũrathimagĩrwo, na nokuo tũtigaga mĩrigo itũ, tondũ ta rĩu tũgũtitikanĩtie mũno tũgĩũka, no ithuothe nĩ njũĩ tũrĩ aure. O ta ũrĩa ndĩramwĩrire, mwaka ũyũ nĩ mwaka tofauti mũno, ona mwanjĩtie wega mũno, tondũ ona ũingĩ ũrĩa ũkĩte kanitha, ngwatanĩro ĩno nĩ njega mũno, tondũ tũrĩ aingĩ mũno, almost like double ya ũrĩa tũrakoragwo mwaka ũcio ũngĩ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa roho ũcio mwerũ wa gũkaga tũkanyitanĩra. Ngwenda kũgweta o mũciĩ kana itũũra kana bũrũri nĩ ũrĩ tradition yaguo, na kanitha ũyũ wa St. John's Mwĩmuto, ngwaria na mĩhehu nĩ ũndũ wa ageni, nĩ kanitha very unique, tondũ nĩ ũrĩ tradition yaguo ũrĩa gũtarĩ kanitha ũngĩ thĩinĩ wa diocese. Atĩ ũngĩgweta Mwĩmuto nĩ menyekaga the whole diocese nĩ ũndũ wa tradition ĩrĩa tũkoragwo nayo. Mweri wa mbere Januari nĩ mũĩ ithuothe nĩ twaiguithanĩirie, na nĩ wega tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, atĩ nĩguo tũthiaga gũcerera mũtungatĩri. Ũcio nĩ ũndũ wa mwanya mũno thĩinĩ wa diocese. Ona twĩraga mũtungatĩri nĩ tũrathiĩ gwake akoria gwĩka atĩa, no tũkamwĩra ithuĩ tũroka kĩa hinya, tondũ nĩ tradition ya St. John's Mwĩmuto. Rĩu mweri ũyũ, mweri igĩrĩ next month, nĩguo third, gũgakorwo kwĩ mweri ithatũ next month February, nĩguo tũgathiĩ gũcera kwa mũtungatĩri. Na nĩ mũĩ twĩkaga maũndũ mau na representation, nĩkĩ athuri a kanitha nĩo mambaga gũthiĩ, nĩgetha twathiĩ no tũhote kũhingũrĩra ngurubu icio ingĩ. Matha maigua nĩ megũthiĩ gũcera, kama nĩ aigua nĩ gũthiĩ gũcera, magagĩkorwo na ũhuru ũcio. Rĩu kwoguo ithuĩ February nĩguo tũgathiĩ, tondũ mweri 27 nĩguo tũrabangĩte, no kũratuĩka mũthuri wake ena kaũndũ kangĩ gatangĩracenjirio, kwoguo ithuĩ rĩu tũragĩthiĩ mweri ũcio ũngĩ. Gĩtũmi kĩa ndĩmũhe ũhoro ũcio wothe nĩ kũmũririkania atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mũgĩtũtũma,
Koguo kuma Sunday na Sunday ya mweri 28 mutuhe kindu kiria tugucokaniriria na kiria na ithuĩ tukuruta as PCC nigetha tugathi gucerera mutungatiri 3rd. Na ndiretikia mweri wa ĩrĩ ni mweri mwega muno na ithuĩ. February ni gukorwo ĩ njega muno na ithuĩ tondu andu aria mendete gutravel ni ithuĩ. Koguo mumenye twaima Ngong'u mukiimagine Saturday wenge rumirire ninge twi kwa Maina mugithi na maundu mange maingi. Koguo ninge mucoke muririkane o mweri ucio ithe toguo tugikaga ati Valentine nguo ndune na nguo njiru na nguo ya white ndetiguo. Koguo mweri uyu ungi ni tugakorwo turi achaja muku muno. Kindly mutikariganirwo uhoro ucio wa mweri 3. Gwete umuthi ungirora bookmark iria turaheirwo ni turathondekete kalenda ya mweri ya mwaka mugima uria turikaga every Sunday, Saturday, every Sunday the whole year. Na mungirora umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho. Ni tukoretwo gwicia ni twamwirite last week umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho. Na ngatho icio tugutongorio ni mutungatiri na church warden na vicars warden nio umuthi maratongoria. Na tuguthie na njira huthu ya riri vicar etie PCC netie overseas. Na ke vicars warden egwitia Gituamba netie Ruriĩ. Na ke church warden egwitia Njathainĩ na Gathangari. Tuthiĩte ũguo na mutikariganĩrwo ũrĩa turaririe. Hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo wĩkaga atĩa? Thengio mũtirĩ marariganĩrwo. No ũmũthĩ tũgwĩka ũndũ ũcio na ngoro theru na ngoro njega tondu ni tukugweta. Kiria ũgũtũrehera ni tukugweta na tutikugweta ni ũndũ wa ũndũ ũngĩ, ni ũndũ wa ngoro itũ gũkorwo ĩ theru. Tondu rekei ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo ĩ character ya thuri kana andũ amwe mũto nĩ ngoro gũkorwo ĩ njega. Ngoro njega, ngoro njega. Iyo ni competition imwe kana ni character imwe gĩtũma tũthiĩ competition kũndũ kũraihu. Ndĩrari ũguo nĩgetha mũtungatĩri ũke ũtũmĩrĩrie haha twĩna vicars warden ukai tũkũrũgama haha ithuothe tũhe gĩkabũ twambĩrĩre na niĩ athuri moke macokie ngatho na niĩ PCC na oversee na ngenete nĩ Ngai gũtũma ndonyie ciana grade ĩngĩ, ciana ciakwa igatonya grade 1 na rĩu ngahota kũgũra mabuku na uniform. Arĩa mũreka ũguo nĩ mũramenya ũrĩa hahana. Na nona niĩ kwanza ndĩratwara maita maya ndĩrathiaga ngoria ibuku ngamenya ndagũthomere rĩu gũtobora ndĩra Ngai nĩ wega. Ndĩna ngiri ici cia kwĩra Ngai thank you. Ai PCC nĩ ahe ngiri kahoro na Garama nĩ ahe ngiri na Wilson nĩ ahe ngiri na David nĩ ahe ngiri na Tabitha nĩ ahe ngiri na Grace nĩ ahe ngiri thimũ-inĩ na Maina na Karanja nĩ ahe 5 na Wakambo nĩ ahe ngiri na Hana wa Kirobi nĩ ahe ngiri na Magi nĩ ahe ngiri na Benson nĩ ahe ngiri 2 na Ann nĩ ahe ngiri
na Joyce nĩ ahe 500 na nĩ ndaheo 5,000 nĩ treasurer. Ũyũ anga nĩ tũkũruta photocopy. Na nĩ ndaheo 1,000 nĩ Kaigai. Thank you mũno. Thank you. Mahũrĩre irũhĩ rũnene rũnene. Na oversee ũkai. Na treasurer no wa oversee koguo nĩ aruta. Oversee members. Nĩ ndĩmũĩ no mũtiri aingĩ. Aha ũrĩa mũtongoragia ndarĩ kuo mũthĩ ciarĩ ndĩ wakwa yai. Okay. Member wa oversee. Oya tago Mama Kamau. Thank you muno. Kamau nĩ ahe 1,000 ngima. Na Razedi nĩ ahe 5 mayuru. Thank you so much. Thank you so much. Dr. Mugo na mutumia waku. Thank you so much. Karibuni. Iyo mũrĩa magegania. Thank you Solomon. We oversee 5 mayuru kuma gwĩ Solomon. Thank you muno muno. Ngiri. Mũkage ũguo. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. A friend of oversee nĩ ahe 1,000. Thank you so much. Wow, nĩ ndakena na nĩ ndaigua wega. Ngai aromũrathima. Thank you mũtungatĩri. Reke rĩu tũthiĩ gwĩ Vickers Warden. Ũgwĩtia Gĩtuamba na Rũriĩ. Mũrĩega kanitha. No wega kũnyita off guard sometimes. Gĩtuamba ũkaimũnyũmĩrĩrie. Atondũ nĩ ndĩmũĩ mwarega gũka ngũmwĩta na marĩtwa. Ndĩrona zone leader witũ, ndĩrona itha wa Mwĩhaki, ndĩrona Kavuthia. Ngũmwĩta na marĩtwa mwarega gũka. Nĩ muma haha? Okay. Nĩ mũĩ inyuothe. Thank you house nĩ kũmatongoria. Thank you. House 1,000. Thank you so much. Ndĩramuona andũ a Gĩtuamba aingĩ mũikaraga mwena ũyũ. Karibuni. Thank you Jao 1,000. Thank you Itho Athũmbĩ 1,000. Thank you Charo 1,000. Wamuthoni 1,000. Mũiru wakwa 1,000. Yohai. Derito 500. Ares 500. Wamwehaki 1,000. Wabida 500. Washiro. Thank you so much. Karedi 500. Waduta 500. Wabona 500. 500. Wago 500. Thank you Emma Wito. Omuroka. Thank you so much. Jedida Kafudia Netuma 500. Thank you so much. 300. Washiro 300. Wagoge 500. Mr. Gitogo 500. Mase, karibu sana. Dewake hara, haroka. Thank you Mase, pesa nyingi. Ndĩraikia maithora matokete nĩ ndĩramwĩta. Dewake hara nĩkia 500 ndathimo. John 500 ndathimo. He andũ itonete ndĩmete. Ndigane nao. Rũriĩ. Ndĩramuorora inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Rũriĩ. Thank you Mũkai. Nĩ wa Gĩtuamba. Thank you Baba 500. Thank you Mr. Gay 1,000. Wamusero 500. Mr. Kambo 1,000. Uthia 1,000. Githuku 1,000. 1,000. Thank you. Wamuneka 500. Mr. Karanja 1,000. Wamukai 500. 500. 500. Wamodin 1,000. 500. Mr. Musharu 500. Yeah, thank you so much. 500 Anna.
500 ndathimo. Mr. Kagonda 1000. Thank you so much. Roriene twathira. Okay. Thank you so much. Mama Owen nake nä atå he 10,000 makofi. Asante sana. Rä u nä niä ngwendaga gå teithio nä Mainũka å twä tie andå a Njatha-inĩ na andå a Gĩtuamba Gathangari. Kindly no kå ndeithia tu. Karibu. Rega kanitha. Njatha-inĩ nĩ magĩũ. Noguo mwakĩigua next month kwĩna mũgithi mũndũ ũmwe agũre tũrabata tũu twakwa njĩkĩrĩte. Njatha-inĩ nĩ inyuĩ njetereire ngiuga ũguo. $3,000. Thank you so much. $1,000. Thank you. $2,000. Thank you so much. Perisi ngiri ĩmwe 500. Inakamau 1,000. Thank you so much. Wathairo 500. Thank you so much. Madam DK ngiri ĩmwe. Thank you so much. Mr. Charles 500. Mishuki 500. Kido Good ngiri ĩmwe. Jerry Sarun 500. Wathairo shilingi 500. Amugai shilingi 500. Ben 1,000. Betagwo wa Kamau na mutumia wa Kamau Mari shilingi 500. Thank you so much. Twathira ai tukiria borita na kiona turia nini uguo. Loria boricio cia nogiria aca uria utokite ni uke riu ndigũcigweta. Mundu wa Njatha-inĩ ũtwe utokite ukana kiria wina kio. Na ndiramuona hau uguo thutha. Uria utokite ri uke eni ukionaga karo ndokite. Thank you so much. Riu ndigũcigweta riu. Ala Chris etagũgĩũkĩte na rĩu ũcio. Thank you so much. Bathira riu ndona ta bathira riu. Bathira. Lero njitie Gathangari onao. Baba riuma haha. No ndũngĩkĩaga gĩa kuongerera. Sachege kavetu shilingi ngiri ĩmwe. Waigwe ici nĩ cia Njatha-inĩ. Icio nĩ cia Njatha-inĩ. Mr. Joe shilingi 500. Wa Monica shilingi 500. Mr. Maina ngiri ĩmwe. Wa Kariko 500. 500. Mbeca nyingĩ 500. Shilingi 500. Shilingi nyingĩ. Mr. Budia shilingi 500. Shilingi ngiri ĩmwe Yesu wa Kahoro na mbeca nyingĩ. Itotia mbeca nyingĩ nĩguo nderwo. Ndona ta mathire Mr. DK. Thank you Maina. Na niĩ nĩ nyuma na ciringi ngiri 10. Ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmũririkanie ũrĩa tũraugire. Roho witũ wa Makedonia nĩ wanjĩtie na tũtikareke ũcoke na thutha rĩngĩ. Asanteni sana. Tukionana Sunday. Ngai mwene hinya wothe nĩ wendete ngoro ĩrĩa ĩgũcokagĩria ngatho. Na ithuĩ Mwathani tũkĩte mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho. Tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani tondũ nĩ maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire.
January no ithe witũ wa igũrũ gũtũma tũmĩone nĩ kĩama ũtũringĩire. Na rĩu Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ no ũrathiĩ ũtũhotanĩire na nĩ tũramenya nĩ mĩrango mĩingĩ mũno Ngai ũtũhingũrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio na rĩronenehio. Na rĩu Mwathani twahoya wamũkĩre ngatho ici Ngai, nĩgetha igĩtonya thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani, wĩra ũcio igũthiĩ kũruta Ngai ũthiĩ na mbere kũneneha na rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo. Na twahoya mũthamaki Ngai, ngatho ici ikorwo nĩ cia gũtũthaithanĩrĩra kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũheaga irathimo ingĩ nyingĩ makĩria, ũgĩtũhingũragĩra mĩrango ĩngĩ mĩnene makĩria, ũgĩtũhithaga Jehova Ngai, nĩgetha kĩrĩa ũtũhete gĩtikahurunjwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani. Na koguo Jehova Ngai, twambararia ngatho ici kũrĩ we, tũkĩhoya na ithuĩ ngoro citũ ciyũkie, mĩtũrĩre itũ mĩiyũkie, mawĩra maitũ maiyũkie, bamĩrĩ citũ ciyũkie, na nĩgetha ũtuonie mawĩko maku ma kũgegania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tukiheo notices. Mwathani agocwo kanitha mũrĩega ona ndĩ mwega na ngoro yakwa ĩna thayũ nĩ ũndũ wa Njirũ Kĩrobi, na nĩ nyenda Mwathani ũndũ wa kũhonokia. Ministry ya Interior na National Administration nĩ marenda gũkorwo na forum andũ a thitima, the Kenya Power and Lighting manyitanĩire na Kabete Sub County Security Team nĩ marenda eke njokere tondũ gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kĩega na kĩna bata tondũ nĩ ũhoro wa thitima. Ĩno yumĩte Ministry ya Interior na National Administration manyitanĩire na andũ a Kenya Power and Lighting hamwe na Kabete Sub County Security Team matongoretio nĩ Deputy Commissioner. Nĩ marenda kwĩra andũ othe atũmĩri a thitima atĩ nĩ gũgakorwo na public baraza mũthenya wa Jumatano ĩno tũrorete mweri 17 wa Ngigĩ Market thaa 4. Nĩ mwanyita hau? Nĩ mũra tũthĩnĩte ithuĩ kwanza andũ nĩ ũndũ wa thitima gũtinda ikiura. Jumatano mweri 17 nĩ magakorwo na ũhoro ũcio wa baraza. Services citũ cia wiki ĩno ihana toũ. 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday kuma thaa 1 kinya thaa 8. Now Mothers Union mwĩna notices maita merĩ mũnyite. Tuesday nĩguo tũgakorwo na gĩthomo kwa Nyamunya kwa maitũ ũrahurũkire. Tũgathoma Tuesday thaa 8. Naguo Jumatano ĩyo nĩ tũgakorwo na dinarĩ gũkũ gwitũ thaa 8. Senior citizen ndionete maheanĩte. Na Kereri ndakaigaine roiga ena mabuku ma daily bread mũndũ ũngĩenda na rĩra cost 450 shillings. Gathangari zone mũtigwo thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa gũthondeka ũhoro wa luncheon yanyu. Nayo Gĩtuamba mũtigwo nĩ ũndũ wa lunch yanyu. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Nyamunya Mwonjoria kĩrĩa kĩonekire Aramithi mweri 11 mweri wa Januari o mwaka ũyũ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ o mũthenya kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Ararĩ mũmemba wa ũtheri namba 788. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩhara Hospital mochari Gaciĩ Aramithi mweri 18 o mwaka mweri ũyũ thaa 3. Namo mahoya magakorwo kanitha-inĩ witũ thaa 5.
na mathiko marumirire mugunda-ini gwake mwimuto. Ni mukurio munyitanire na family ino umuthi ni undu wa githomo mathaa ma thaa 9 na uria wandikite ni Joyfrey Kamau Mwonjoria. Maundu maitu mahana ta uguo. Ngai amwike wega na muhe kiumia kiega. Amen. Thank you, Asiko. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũina rwĩmbo 210 tũtongoretio nĩ kwaya. Kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na no ruo tũkũhotha naruo. Tũigĩrwo Okay, sorry. Pero tũtikũhotha naruo, tũkũhotha twarĩkia kũigua kiugo. Ũguo tũine nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ahoteka tani ng'unĩke yende thakame ya Jesu nĩangwereire hakuthĩ-inĩ igĩthaga wĩra muoyo nĩkĩone wendo ũcio atĩ Jesu nĩangwereire Nĩgũtwenda twendete mũno Mwathani, tha ciaku nĩ nyingĩ mũno igũrũ ritũ, na nĩkĩo twĩtaga thĩinĩ wa presence yaku o Sunday ona mĩthenya ĩngĩ Mwathani ya wiki, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũturĩria kĩrathimo gĩaku. Na koguo Mwathani rĩu ũkĩaria na ithuĩ, twahingũra matũ maitũ ma ngoro ona meciria maitũ Ngai, nĩgetha tũhote kwerewa kiugo gĩaku. Twahoya twarĩrie o mũndũ Ngai, o mũndũ egaĩre kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku kĩmwe Mwathani gĩtũragia mũndũ muoyo. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Bwana asifiwe. He mũndũ wauma oka kũrehe ngari ciake, ndamuona na ndakena mũno mũno mũno. Ũrĩa ũrandeheire matunda, mĩtĩ ya matunda. Rũgama wĩke andũ ũguo. Rũgamai, ũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ rwega. Nĩ ũrĩ waigua andũ kũgarũrũka. Ũcio nĩ agarũrũkĩte? Ĩni, okire akĩnjĩra nĩ araiguire mahunjio makwa rĩrĩa tũrarĩ na harĩa tũraumagaragia mwanake na harĩa. Ndĩraririkana ũrĩa etagwo Mũigai. Akĩnjĩra mahunjio mau kuma mũthenya ũcio egũcoka gũka kanitha na nĩ atiga kanyamũ aracamaga. Na rĩu nĩ njĩtĩkĩtie nĩ atigĩte. Bwana asifiwe. Na ndagũprofesaĩra ũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai na ndũkanaume.
Saitani ndakanoke gugucokia na kugurari tondu ni kuru muno. Ngai arogwika wega. Thank you so much. Wa house ndiramenyete ati niguo uwi guthoma Gikuyu. Hurirai mutumia wa house rohi. Tondu ni athomire ithomo riri wega muno. Ndiä ka nä må rä nyitire wega ithomo rä rä, nä må iguire rä atonya biå. Bishop nä aratå heire thimu ya mwaka å yå na nä tå ramä kä rire haha, na thimu ä yo ä rauga the year of 40th celebration. Mwaka å yå diocese itũ nĩ ĩranina mĩaka 40 kuma rĩrĩa yatuĩkire Diocese of Mount Kenya South, na kwoguo Bishop nĩ arenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩgĩa na mũthenya wa gũ-celebrate ũhoro ũcio. Acoka akauga being rooted, the year of being rooted in divine settlement. Being rooted in divine settlement. Ati riu uguo nĩ ta kuga atia Gĩkũyũ ati kũhandwo thĩinĩ wa ũngai na kũiganĩra kuo, nĩguo ndĩreciria gũtaũra. Ndikanda taũra wega, no nĩ njũĩ tũrĩ athũngũ ithuothe nĩ tũ-understandaga. Na twacoka twathomerwo ithomo rĩrĩa rĩkĩrĩtwo harĩa, Bishop arauga atwĩrire atĩ rĩekĩrirwo harĩa by mistake rĩrĩa Ephesians 3:17, no ithomo rĩrĩa akoretwo akĩenda rĩkorwo rĩgĩtũtongoria thĩinĩ wa January nĩ this Genesis chapter 31 verse 28 to 42. Na erauga atĩrĩrĩ thimu ya January nayo, we say no to empty-handedness. Ũguo naguo gũgĩtaũrwo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twarega gũthiĩ moko moko matheri. Toya moko maku no marore ũguo, no meke ũguo, no ngĩmarora merĩ, tuge nĩ ndarega gũthiĩ moko matheri. Thank you. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ciugo iria tugaga na rũrĩmĩ. Kwoguo ũguo wauga wĩtĩkie atĩ ndũgũthiĩ moko matheri. Ona Januari ĩyo tũkiugaga nĩ kũmũ, ona andũ arĩa angĩ makiugaga thirikari anga nĩ ĩratũtwara ũru, ona gũkoragwo ũrĩa kũhana tũtigũthiĩ moko matheri. Na rĩmwe nĩ ndoraga moko makwa ũguo ngaona kwĩna mabarabara maingĩ macoretwo. Tika maku nĩ macore bara nyingĩ. Na nĩ ũrĩa njĩraga ngoro yakwa, bara ici nĩ cia kũndwara kũrĩa kwĩna irathimo. Na nĩkĩo rĩmwe rĩrĩa ndĩrahoya nyendete kũmambararia ũguo, ngera Mwathani one barabara icio ciothe ũndware kũrĩa kwĩ nyeki nduru na kwĩ maĩ mena ũhurũko. Praise the Lord. Kũririkania Ngai nĩ wacicorire. Kwoguo rĩ, ndigũthiĩ mwaka ũyũ, ndigũthiĩ moko matheri. Ona mĩhuko yakwa nĩ ndĩramĩarĩria ho, ngauga mĩhuko ĩno ithe tarĩu ndiaikia na ndaruta kĩndũ ingĩra Ngai nĩ thengio. Ona we githĩ to weka ũguo, ndarathĩra mĩhuko ĩyo yaku ngereire kĩoneki gĩkĩ kĩnene kana kĩroto gĩkĩ kĩnene kĩa Bishop witũ, atĩ mũhuko waku ndũrĩikagia ũgakora kwĩ mũhuko mũtheri. Ngai nĩ akũiyũria. Ona mĩgũnda itũ nĩ kumia, nĩ kũgĩa na kĩmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona wĩra ũrĩa tũrutaga, harĩa we ũrokaga kũruta wĩra mwaka ũyũ, niĩ ndĩrenda ngwarĩrie ngwĩre atĩrĩ ndũgũtara hathara, no nĩ ũgũtara kĩndũ baida in Jesus name. Na ngacoka ngauga kana nĩ ciana ciaku, kana nĩ mũthuri, kana nĩ mũtumia, kana nĩ mũndũ ũrĩa wendete mũno,
Ngai nĩ ekũmũgegia na irathimo ciake tondũ ndangiuga kiugo gĩkĩ ũguo tũhũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtiumaga kanua-inĩ gake tũhũ. Kwoguo nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo. Mũthuri ũyũ etagwo Jakubu. Rũgano rũrũ nĩ rũgano rwake rwĩna cama mũno rũgĩthomwo. No ngĩenda kũrũthoma wega, ũrũthome wega ũkindĩirie kahora, ũthome kuma chapter 29 gũthiĩ ũguo nginya chapter 31 kũrĩkĩrĩria. Nĩ ũkũigua rũgano rũu no rũnyitithanie wega mũno mũno mũno. Jakubu arĩ mwana wa Isaka, aciarĩtwo marĩ a mahatha na Esau. Rĩrĩa mahĩtanirie, ũrĩa Jakubu ekire, nĩ orire na agĩthiĩ kwa mũthuri ũyũ wetagwo Laban. Na mũthuri ũyũ wetagwo Laban nĩ mama. Kwoguo nĩ ta kuga hihi Jakubu arĩ mwana wa mwarĩ wa nyina na Laban. Nĩ Gĩkũyũ kĩega kĩu? Kwoguo rĩu rĩrĩa oreire mũrũ wa nyina, orire athiĩ kwa mamawe. Na rĩrĩa athire kwa mamawe rĩ, ndagĩthire agĩgĩikara ũguo, athire akĩambia kũrutaga wĩra, akĩanjia gũteithagia mamawe, akĩanjia gũkorwo kũu, na mamawe agĩkĩona nĩ mwanake mwega, nĩ araruta wĩra. Na rĩu arĩ o kũu rĩ, agĩkĩona mũirĩtu wa Laban wetagwo Recho na akĩmwenda. Na rĩrĩa amwendire akĩarĩria mamawe, akĩmwĩra nĩ ngwenda kũhikia mũirĩtu ũyũ. Rĩu nake mũthuri ũyũ wetagwo Laban rĩ, nĩ kũrĩ andũ me kĩwĩĩ makoragwo nakĩo, na kĩwĩĩ kĩu ti kĩega. Andũ mendete gũtake advantage. Tondũ nĩonire nĩ mwanake wĩ kĩo, na nĩ mwanake ũrutaga wĩra mwega ũkĩoneka, akĩmenya rĩu we nĩ ndagũkamata. Taking advantage. Na nĩ kũrĩ andũ mendete gũtake advantage ya andũ arĩa angĩ. Taking advantage of other people. Akĩmwĩra ũkũndutĩra mĩaka ĩigana? 7. Nĩgetha ngũhe mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ. Na niĩ kayenga wendo, ũhoro wa wendo nĩ mũritũ mũno, ndũkanarie ũhoro wa wendo. No ngĩkona andũ mendaine andũ erĩ, tiga gũtinda ũgĩtonyerera. Tondũ he andũ me yũndũ, ũkona mũndũ nĩ athiĩ gũtonyerera andũ erĩ mendaine, kana mũndũ nĩ athiĩ kwĩra mũndũ, mũtumia waku ndamũkora hana, ũtigagwo hau ũrũngie. Nĩ ũndũ andũ mendaine, tigana na tondũ mĩaka 7 niĩ ndingĩruta, niĩ ndikana ndute. Ta imagine kũgũtha ũgũthe wĩra ũtakũrĩhwo for 7 years nĩ ũndũ wa mũndũ. Mwanake agĩtonya, akĩruta wĩra, akĩruta wĩra, akĩruta wĩra. Na ngarakĩrĩhwo kĩndũ. Ithe mũthuri ũyũ ndona hena kaũndũ, ona ngo tũtirĩ tuona ũru wake, no hena kanyamũ nake, hena kaũndũ keho. Rĩu rĩ mĩaka 7 yathira rĩ, mwanake agĩkĩmwĩra, rĩu rĩ niĩ ndĩkũrĩkia, rĩu ndĩrenda mũcara wakwa. Mũcara wakwa nĩ mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo ũũ, Recho. Gĩthuri gĩkĩ rĩ, taking advantage, akĩmenya githĩ rĩu ndwendete Recho. Rĩu ndakũhe Recho rĩ, githĩ ndũgũthiĩ nĩgetha rĩu mũthiĩ ũgakĩambe mũciĩ waku. Na nĩ ndĩrenda ũndutĩre wĩra, na ndirĩ na mũndũ ũngĩ nguona mwega mwĩhokeku tawe. Ũraruta wĩra, agatwara mbũri, agacokia, agacirora, na gũtirĩ yũraga ona ĩmwe, ũkũndutĩra ĩngĩ 7. Akĩbanga na mwarĩ, we ũgũthiĩ wĩtue we nĩwe Recho. Na rĩu ũrĩa gwagĩthire ũhiki wahikanagio ũtukũ, na ũhiki wa ũtukũ anga ti mwega. Agĩthiĩ agĩka atĩa? Akĩheo Lea. Aheo
rea rũciũ nĩguo akorire atĩ nĩ aracenjanĩirio. Na rĩu akiuga rĩu gwĩka atĩ ndenda ũherea nĩwe ndĩrendaga ndirendaga ũũ. Agĩkĩmwĩra ũkũruta ngĩ ĩigana 7. Ngai tanjũrĩrio ũcio mũriga-inĩ kandũ matarĩ thai. Asa wetiga gwĩkĩra wendo mũndũ ũyũ ũrambanire no ngari we wendirwo. Asa no rĩu nĩ arauga arutĩrwo wĩra. Githĩ ndũrona nĩ arenda kũhũthĩra mũndũ ũru. Nĩ arahũthĩra mũndũ ũru. Ũrute mĩaka ĩngĩ 7 nake mwanake tondũ ũrĩa acucĩtwo nĩ wendo nĩona akairĩtu gaka akona gaka ĩhĩ. Mĩaka ĩngĩ igana 7 akĩruta wĩra. Agĩkĩheo. Rĩrĩa aheirwo rĩ agĩkĩra Labani rĩu nĩ ũkũnjohora nĩgetha niĩ thiĩ rĩu na ngakĩambe mũciĩ wakwa ngagĩikare na kĩ. Labani akĩmwĩra ĩhĩ ĩka ũguo ĩ we ndutĩra wĩra. Nake Jakubu akĩmwĩra angorwo nĩ ngũthiĩ na mbere gũkũrutĩra wĩra ũkandĩha nakĩ. Makĩaria agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa rĩu ũkũndutĩra ng'ondu ciothe iria irĩciaragwo ciĩna maroro. Tondũ ng'ondu nyingĩ githĩ tigĩkoragwo cia white. Ng'ondu itikoragwo na maguoya ma white. Nĩ citagwo mĩgoma kana citagwo atĩa. Ndomba cia white na mbũri ciarĩ cia rangi ũmwe. Rĩu tũrĩa twarĩ na tũroro no tũnini ona nĩ nyonaga cia Maathai ngona ng'ondu cia kĩrangi kĩmwe ũguo white ciĩ nyingĩ na mbũri no ciria cina marangaranga nĩ tũnini. Akĩmwĩra rĩu nĩ ndakũhe iria ciĩna tũroro. Iria ciĩna tũroro o yaciarwo ĩna karoro nĩ yaku. Rĩu nake Ngai rĩ arĩ hamwe na Jakubu tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Jakubu nĩ kĩarĩtio harĩa nĩ ithe na Ngai nĩ onete. Rĩu ng'ondu rĩ ikĩambia gũciara cia maroro ikĩingĩha. Mũthuri o ũrĩa arĩ akĩona ng'ondu cia mbũri cia maroro nĩ ciaingĩha mũno. Akĩmwĩra rĩu rĩ tũgwĩka ũguo ĩ mbũri ici cia maroro rĩ tondũ mwanake ũyũ wakwa ekũneneha rĩ ici nĩcio ngũhe mwanake wakwa nĩgetha ũtuĩke wĩ ũgai wake. Rĩu we kuma rĩu ng'ondu ĩrĩa ĩrĩciaragwo ĩa mwĩrĩ ũmwe kweri tondũ gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ dark colored. I don't know dark colored nĩ kuga atĩ. Mwĩrĩ ũmwe wa dark kũira. Rĩu iria igũciarwo ciĩ njirũ icio nĩcio igai rĩaku. Rĩu rĩrĩa ambirie erirwo ũguo rĩ no igua nĩ aigua ũru. No agĩkiuga haĩ thuru agĩthiĩ na mbere kũruta wĩra. Ng'ondu iria ciarĩ dark icio njirũ ikĩanjia kũingĩha. Mũthuri ũrĩa akĩrora ng'ondu ici anga nĩ ciaingĩha mũno. Ningĩ akiuga atĩrĩrĩ mwanake ũngĩ wake makĩanjia kwaranĩria rũru rũrũ rwa Jakubu nĩ rũraneneha mũno kĩĩ. Labani ningĩ agĩkiuga mũrũ ũyũ ũngĩ rĩ nĩwe ũkuoya rũru rũrũ rwa ici dark. Na nĩguo akĩmwĩra rĩu niĩ no nginya ũnjĩtĩkĩrie njĩke atĩa thiĩ. Na akĩaria na airĩtu akĩmera rĩu baba wanyu ekũhenia maita maingĩ na mũcara wakwa aũgarũrĩte akaũnyihia maita 10.
Imagine ũrarĩhagwo 100,000 ũkanjia kũrĩhwo 10. Githĩ ũguo ti ũru? Na rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩ ararega makĩgia na akĩmwĩra athiĩ gũthiĩ Jakubu akĩmwĩra nĩ kĩmwe wĩtĩkĩre ndonye rũũru-inĩ rwaku. Ng'ondu yothe ya maroro, mbũri ya maroro na ng'ondu njirũ ciothe njeherie tondũ nĩ ciakwa. Nawe rĩ ũingĩre he rũũru rwakwa, ng'ondu ĩrĩa yothe ũgũkora ya mwĩrĩ ũmwe ũmenye yo nĩ kũiya njiĩte woe. Gũgĩgĩthiĩ ũguo. Na rĩrĩa gwathire ũguo, noguo Jakubu acokire akĩamba kuona ũrĩa marathiĩ ũguo, magathiĩ ndundu makang'ung'urana, magathiĩ ũguo makang'ung'urana, akĩona andũ aya matirabangĩra kĩ? Matirabangĩra wega. Na nĩguo abangire akĩũra na atumia ake na ciana ciake na mbũri ciake na ng'ondu ciake. Ndĩrageria kũmũrora ngona kũrĩa gwitũ to nĩ tũrĩ kĩrĩa Maathai na nĩ marĩithagia mbũri na ng'ondu nyingĩ mũno. Na nĩ maciroraga ũtukũ na mũthenya. Na Jakubu hĩndĩ nĩ ararũmĩrĩrwo arauga ndũrĩte ũtukũ ngĩhũrwo nĩ mbaa. Ngũroragĩra na gũtirĩ ona rĩ ndĩ ndakũinũkia rũũru rwaku rũtarĩ intact. Naguo mũthenya rĩ ndũrĩte ũragwo nĩ riũa rĩkanjina ngĩkũroragĩra. Na ng'ondu yothe yanathiĩ ĩkarĩo nĩ mũrũthi kana ĩkona ũru, ndirĩ ndoka ngakũrehere ĩkĩonje, nĩ kũrĩha ngũrĩhaga na yakwa. Na ĩrĩa yathiĩ yaiyo kana yora ũngĩcitara nĩ ũrarora gathuri rĩu hwaĩ-inĩ, tondũ ta rĩu kũrĩa onaguo nĩguo mekaga. Ũrĩa ũrathiĩ kũrĩithia no ciauma hwaĩ-inĩ mũthuri agaikara hau igĩtonya kiugũ, wĩra wake nĩ gwĩka atĩ nĩ gũtara akĩroraga kana heo hatarĩ. Ĩrĩa ĩngĩakorirwo hatirĩ kũmũrĩhia amũrĩha, akamwĩra ĩyo hatarĩ no ũkũrĩha na akamũrĩha. Mũthuri ũcio Jakubu githĩ ndarĩ mwĩhokeku mũno? Na ũgwĩciria Ngai amũrathimaga nĩkĩ? Githĩ ti ũndũ wa kwĩhokeka? Githĩ rũgano rũrũ nawe to ũthome atĩrĩ ũngĩtũra mwĩhokeku rĩ Ngai no atũme ũthiĩ moko matheri? Aca, tuĩka mwĩhokeku, tuĩka mũndũ mwega, tiga gũtunya mũndũ kĩrĩa gĩkoniĩ mũndũ. He mũndũ haki yake, tondũ Ngai auga wĩ mũrathime. Hĩndĩ ndarĩ na haha gũkĩgĩa COVID. Kwagĩa COVID tũkĩra andũ rĩu amwe nĩ mũkwamba gũthiĩ mũciĩ, tondũ rĩu na tũrĩ muoyaga mũcara nuthu tondũ na gũtikĩrĩ na wĩra. No rĩrĩa gwacokire gũgĩcoka na akristiano magĩcoka kanitha na mĩhothi ĩkĩhotho, ngĩkĩmera rĩu athuri nĩ mũkũrĩha andũ aya, nĩ mũkũmarĩha mbeca ciao, mĩcara yao, tondũ na hĩndĩ ĩyo marĩ mũciĩ githĩ to makĩrĩaga. Hihi to ko mũndũ nĩ akombire handũ mbeca nĩgetha ahote gũikaria mũciĩ wake. Mũthuri ũmwe twatarire mbeca mũcara ũcio wao tũgĩthiĩ kũmariricĩra ceki icio ciao. Augire rĩu one mbeca nĩ ciora rĩu. Ine rĩu mbeca nĩ ciĩka atĩ nĩ ciora. Na kwanza iria cia mũturire mũno nĩ cio ũrĩa watigirwo, ũrĩa watũrugagĩra gacai. Na tũramũhe nuthu, angona ti nuthu anga nĩ 1/4. No nĩ wĩigua nĩ atũrĩte atigĩte wĩra wake agoka gũtũrugĩra ithuĩ atatũ tũrathoma ibada ya online, agatũrugĩra cai. Mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo.
no rĩu ũkĩrĩha mũndũ na nĩ kĩndũ kĩmũkonie nĩ ũratua atĩ nĩ kũũra mbeca cieka atĩa ciora. No rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, tiga gũtĩkĩra mũndũ advantage. Tondũ rĩu mũthuri ũyũ rĩ, wa mbere nĩ atĩkire advantage ya mwana ũyũ wa mwarĩ wa nyina. Koguo rĩrĩa ndĩrathomaga mathomo maya ngauga atĩ a family member can take advantage of someone. Koguo we ona rĩrĩa mũrangiri tũndũ na mũndũ wa family, onawe gucagia kĩ? Gucagia ĩriũ. Mũndũ ũyũ ũratake advantage ya mwanake ũyũ, agacoka agatake advantage ya mwana wake gũkorwo atarĩ mũthaka, akahenia mwana wake ũrĩa wendetwo, akamũhenia ageterera mĩaka ĩngĩ mũgwa. Githĩ ndahenetie mwana wake? Tondũ mũirĩtu ũcio githĩ ndetereire mũno kũhikio ũtukũ ũcio. No rĩu rĩ, nĩ ahenio, nerwo eterere mũthuri rĩngĩ mĩaka 7. Nĩ mũrona mũndũ gathuri kahana Hitler? Mũthuri ũhana kĩ? Hitler. Ta njũrĩre ũcio mũriga-inĩ, we nĩ ũhana ũguo? Nĩ ũru mũno kũhatagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ na kuoyaga advantage ya mũndũ, tondũ Ngai nĩonaga. Nawe rĩrĩa mũrangiri na mũndũ na nĩ gwa family, onawe menyaga ũrĩa mũrangiri, ona nĩ wega maũndũ mamwe mageka atĩa? Makandĩkwo, nĩgetha ũkamenyaga harĩa ũrahatĩrĩrio, no karirikania mũndũ ũũ nĩguo twekire atĩa? Nĩguo twarĩtie. Nĩ maita maingĩ ndĩkoraga niĩ ngĩcoka ona email-inĩ ciakwa kuona atĩrĩ, mũndũ ũcio anjĩrĩte atĩa na atĩa na atĩa na atĩa. Ona rĩmwe ngacoka ho kũrora atĩrĩ, niĩ rĩ nĩ atĩa ndaugire? Ngarora. Nĩ wega gwĩka atĩa? Kwandĩka. Ona wĩra-inĩ rĩ, kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ, tiga gũthiĩ kwandĩkwo ũguo, ariai no kaheo marũa ma kwandĩkwo, nĩgetha rĩrĩa watua kũhenio ũgeka atĩa? Ũkamenya. Tondũ mũndũ egũkwandĩka acoke egũthiĩ kambuni thiĩ gĩtongaga. Na we rĩrĩa wandĩkirwo na 10,000 kambuni ĩyo ndongagĩrĩrwo mũcara, no kambuni ĩtongaga nĩ ũndũ waku. Arĩrĩria ona ũkarĩhagwo na percentage cia mbeca iria iraingĩra, to kũruta wĩra. Nangĩ nao rĩ, rĩrĩa wambia kuona nĩ ũrahenio rĩ, tondũ he rĩmwe Ngai akuonagia nĩ ũrahenio, roraga onawe signs waona wandĩkĩtwo na andũ amwe nĩ mabutwo arĩa mũrandĩkĩtwo nao, na waheo wĩra ũrĩa mararutaga rĩ, wongererwo ũrute. Nĩ mũranyona? Na tondũ wongererwo wĩra ũcio mararutaga marabutirwo rĩ, waheo rutage rĩ, ndũnongererwo mũcara. Kũu ti kũhũthĩrwo ũru. Ona amwe makona no kambuni andũ manjia kũbutwo 2-3 na gũtirĩ na replacement, ũkamenya haha rĩ hena gathĩna keho. Tiga gwetera nginya rĩrĩa kambuni ĩkahinga mĩrango na ĩgũtunye mũcara waku wa mĩeri 6, o mũkĩragwo ĩhĩ nĩ mũkũrĩhwo thutha wa mĩeri, ngaceki nĩ ĩgũtonya. Mũrĩ mwena andũ ta acio? Na finally agatunywo mbeca cia mĩeri 6. Na he andũ akĩgu metagĩrĩra kambuni ĩkue nao. Tae nyamũ ĩrakuire mũthenya ũngĩ ĩtagwo task. Tũranjia kuona sherofu no irahinga, sherofu ICM
Sheriff si arafu kilimo kingi no mutikathi kunjuka tafadhali. Mahitia ma mundu kurutwo haha kareho hakuhi ni mo mau. Mundu arangora na ndiraria na miheho. Akanjira atiriu riu mbeca ciakwa ndie wanyona tanyonete kanitha mieri itatu mutungatiri nduraga nyumba ndihingiire ngirira tondu mahenta case ndathire ngi supply mbeca indo cia 500 makinjira ati maundu mao ni marathie kwagira ona cira urathie kiki ngitwa cia 100 maigana ndio mundu ri ona ndarari hitwo ingi irari ho riu ni kuongerera arongi ati nigetha ici igucia iria ciumanire hamwe riu yo no kienda kuhoera atia riu ingikuhoera atia kwanza uthio ati ugakombe nigetha urehe umuthi unirainia gutu no nginya nawe umenyage riria kwina signs cia kuheni na riria maundu marathuka tondu mundu uyu koro ni athire na mbere guikara guku ri no we kana nginya na atumia aya ndangiatunyiru githio na tigu arauga atiriri we kuringana na maundu maria unjikite ndungiona hinya kundunya ona atumia aya koguo ri tiga Ngai arari mbere yakwa na mwena-ini wakwa ingiraumire gwaku moko ki matheri ingiraumire moko matheri Ngai akiariria muthuri tondu riria Jakubu orire thutha wa thiku 3 niguo mutheo uyu Laban amenyaga ati muruti wake wa wira ni orire thutha wa thiku cigana ari otoro arikia kuhenania wia karia na akanywa na agakoma arutagirwo wira akirakara muno akioya andu nake oya marathire oire agicaria Jakubu na atumia ake na andu ake nigetha macokie kana akameke uria kumeka na kiugo kia Ngai gikauga mamucaririe thuku 7 na thuku yo hwai-ini uyu nigetha mamuone cio Ngai akikora Jakubu agikora Laban akimwira menya ndukanae kwira Jakubu uru kana wega menya ndukamugere ngero menya ndukamwike undu onomwe moru kana mwega na ni undu wa gukanio kuu riria onire Jakubu niguo okire riu na rugano rungi ni muire Ngai ciakwa tiga Ngai anganirie ningia kugera ngero no riu tanjira atiriri niki muraire Ngai ciakwa riu ndirakiuria atiriri wapendwa thiini wa Ngai Ngai kai ciakiio na ni Ngai kai itarakiri na hinya wa kuga citikuio ona iritu aya ni monete uru wa mundu uyu baba uyu wao nginya makaiya Ngai ciake na nginya giciria ni mugi muno gucaria muiritu wake akamukiria ugi na kwanza aramwira muthuri uyu ni kuonania muthuri uyu ni wa kuria ciake cia haramu Ngai arotwika wega rekei tutigane na Ngai ingi citingituteithia Ngai cia Laban kuio na agacicaria we mwene agaciaga ni kuonania Ngai ingi they are useless itingituteithia ehererai Ngai ingi amo mana tua pesa Ngai ciao amo mana tua ciana Ngai ciao amo mana tua thuri Ngai ciao na nikio muthuri akua nawe ogakua amwe mana tuona wira Ngai ciao wira wathira ugathie gwicuria eherera Ngai ingi
They are useless. Ũtũũraga nĩ ũndũ wa Ngai. Praise the Lord. Tiga Ngai ararĩ mwena waku, ndũngĩrokire mwaka ũyũ wa 2024. Praise the Lord. Ngai rĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda ũnyite mũno nĩ atĩrĩrĩ, decision iria mũndũ amĩkagi, choices iria mũndũ amĩkaga nĩ irĩ consequences ciacio. Kwoguo nawe rĩ, tuaga matua marĩa magĩrĩire. No ũgĩtua matua maku, wĩrorage we, na ũrore ciana ciaku, na ũrore ciana cia ciana, na ciana cia ciana na cia ciana. Ũgĩthiĩ kuoya gacungwa ũhithe na harĩa no tese mũtumia waku rĩ, wĩciragie mbere consequences nĩ irĩkũ. Ũgĩthiĩ kuoya mũthuri wene rĩ, ta wĩũrie atĩrĩrĩ consequences nĩ irĩkũ. Ũgĩthiĩ kũherithia mũtumia wa mũriũ rĩ, ta wĩũrie atĩrĩrĩ consequences nĩ irĩkũ. Tarekei mũthikĩrĩrie hanini mũigue. Mũreciria he mũndũ wĩkaga kaũndũ agĩciria nĩ kaũndũ kanini areka. Rĩngĩ Laban akĩhenia Jakubu akamũhe mũhiki ũrĩa ũtarĩ we. Ngwĩciria onire no kaũndũ o ũguo, no nĩ affectire mũno mũtũrĩre wa Jacob. Tondũ wa rĩrĩ, ũndũ wa mbere rĩ, Jakubu korwo aheirwo Recho angĩatuĩkire mũthuri wa mũtumia ũcio ũmwe. No rĩu rĩ, nĩ amũtua mũthuri wa atumia aya erĩ. Magĩcoka nake Ngai akĩona atĩrĩrĩ, tondũ Jakubu endete Recho gũkĩra Lea. Ngai nake tondũ Ngai nĩonaga na Ngai nĩarĩhanagĩria na Ngai nĩ Ngai wa justice, akiuga ũyũ mwende ndikũmũhe ciana, ũyũ ũtarĩ mwende nĩwe ngũhe ciana. Agĩkĩanjia gũciara. Rĩu ũyũ wendetwo mũno rĩ, rĩrĩa onire ũrĩa no gũciara araciara, githĩ ti Mũgĩkũyũ augire atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciake? Agĩkiuga atĩrĩ, agĩkĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, ndũkĩoye mũirĩtu wakwa wa wĩra ĩ, ũgĩe nake mwana ĩ, nĩgetha ũnjiarĩre kũgerera mũirĩtu wakwa wa wĩra. Agĩgĩũka Jakubu agĩgĩciara nake. Nake ũrĩa akĩona nĩ nduĩte maciara, githĩ ona ndirĩ na mũirĩtu, ũkarĩu githĩ ndũciarire na mũirĩtu ũrĩa wa wĩra, ũkarĩu ũciare na mũirĩtu wakwa wa wĩra. Agĩwathiĩ ningĩ waciara kũrĩa. Rĩu ũyũ nake akĩongithia rĩ, nĩ egũkĩruta wĩra. Githĩ ndagũgĩcaria mũirĩtu ũngĩ ningĩ andĩke amwĩra rĩu ningĩ rĩ, nĩgetha ngĩe na ũngĩ rĩ, ũka ningĩ ũgĩe na ũyũ. Nĩ mũrona gĩthogothanio kĩrĩa kĩ hau? Ndenda mũrore rũgano rũrũ wega. Na ningĩ rĩ, rĩu Jakubu nĩ atigire gũtuĩka mũthuri wa atumia erĩ, rĩu nĩ atuĩkire mũthuri wa rũrĩrĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa ndeto icio rĩ, nĩkĩo mũrona Joseph akĩbangĩrwo nĩ amũrũ wa nyina kũragwo. Na kĩrĩa gĩratũma matikaigue ũru makĩmũbangĩra kũmũraga nĩ ũndũ we nĩ wa nyina arongio ũguo. Maticiarĩtwo nĩ nyina ũmwe, koguo nĩ mekũigua thĩna. Nĩ mũrona choices ũrĩa irehage maũndũ maingĩ mũno. Rĩu we ũmĩkage good decisions thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra tondũ ndikwenda twarie mũno nĩ atĩ Ngai, God handles unfair treatment. Ngai nĩ arĩhanagĩria mũndũ ũrĩa wa treatwo unfairly, tondũ God is a God of justice. Na nĩkĩo atũmire Jacob aume kũrĩa mũtongu na rũru rũnene mũno rwa mbũri na ng'ondu, nĩ ũndũ Ngai nĩ arĩhanagĩria. Koguo we rĩrĩa
ũrahatĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ wa ndigwa kana rĩrĩa ũrahatĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ndarĩ na wĩko gũtirĩ handũ angĩgũtwara anyway, ũmenye Ngai nĩ ekaga atĩa. Ĩra ũcio mũrigainie nake Ngai nĩ arĩhanagĩria. Ngai nĩ arĩhanagĩria. Na Ngai ndagetĩkĩra aume harĩ we moko matheri. Ona ũngĩkorwo nĩwe wĩ haha ũthiĩte ũkahenio kana ũgatunywo kana ũgekwo maũndũ matarĩ ma justice, ũmenye Ngai nĩ agũkũrĩhĩria. Praise the Lord. Tondũ hĩndĩ ĩyo ũrona mathĩna mau no wage kuona ũndũ, no harĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ya Ngai na no arĩkuonia justice yake. Rĩrĩa Jakubu aheagwo Lea nĩ angĩaugire Ngai arĩ kũ ngĩheo Lea. Rĩrĩa Lea twaregaga kũgĩa ciana Ngai nĩ angĩoririe Jakubu nĩ angĩanegenire, no thutha mũtheri Jakubu ũcio nĩwe tũrona atakinyĩte mũrĩmo ũrĩa akĩgiana na Ngai akĩra Mwathani mathĩna marĩa ndĩrarĩ namo na kũrĩa nĩ maingĩ mũno, ndagũthaitha ũngarũrĩre rĩtwa, ndagũthaitha ũndathime. Ngai akĩmũrathima nginya ũmũthĩ ũyũ Jakubu nĩwe ithe wa rũrĩrĩ. Praise the name of the Lord. Koguo ndũkanae kũmaka nĩ mistreatment ĩrĩa wanaheo, misjudgment ĩrĩa wanekwo. Kũmwe gũkorwo wanaikio korokoro na tiwe warĩ na mahĩtia, kũmwe to gũkorwo wanatuĩrwo mata no karumwo ona ũkameno no kehererwo nĩ andũ na tiwe warĩ na mahĩtia, matiũĩ kĩrĩa gĩathiĩte na mbere, no Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ arĩhanagĩria. The last thing I want to say is that remain faithful all the time of your life. Now set yourself up for success. Harĩa hothe wathiĩ ta wĩige ta mũndũ ũngĩruta wĩra, ta wĩige ta mũndũ ũngĩhokeka, tondũ andũ amwe nao tiehokeku, tondũ kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũyũ ende Jakubu, because he was a faithful person. Praise the Lord. Tell your neighbor, be faithful. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nĩ tondũ wa gũtũhe ndũmĩrĩri njega, tũrahũrĩra Ngai, tũhũragĩra Ngai. Thank you. Tucoka tũhũrĩre mũtungatĩri witũ Rũhĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ndũmĩrĩri ĩyo. Mwathani agocwo. Nĩ twarathimwo. Amen. Rĩu nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũrĩkie tũheane mĩhothi itũ na nĩ tũkũinithio rwĩmbo nĩ kwaya. Ngai nĩ arĩ wĩra maitũ twamũtũmĩra na wendo Ngai tũrathima athime maitũ tũrathime mĩgũnda itũ twamũtũmĩra na wendo
na ici nĩ imwe cia irio tũhete twagũtegera na wendo mũingĩ mũno Ngai. Twagũthaitha mũthamaki wĩtĩkĩre kuona ngoro cia andũ aku Ngai, wone ũrĩa magũtegera na wendo mũingĩ na kwĩnyihia, nawe ũhiũhe kũmarathima na kũmeka wega. Thank you nĩ tondũ wa kĩrĩa matigia mĩhuko-inĩ yao Jehova Ngai, ũrwetĩkĩra gũtũrathimĩra ithuothe mũthamaki, ũtwehererie memenyi, ũtwehererie mĩrimũ ĩrĩa ĩkuaga mbeca citũ ciothe Ngai. Mwathani mwega hatũra andũ aku Ngai, kũrĩa mangĩkorwo mahatĩrĩirio makĩria mahinda maya maracokia ciana thukuru, wĩtĩkĩre kũmahe nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nake ũrĩa ũtanatambũrũkia guoko waku kũrehe nĩ tondũ wa kwaga, twamũhoera wega waku wiki ĩno tũgũcoka kũrora, na nĩgetha Jehova Ngai ũmũrathime na wĩra, na nĩgetha ndakanoke Sunday moko matheri mũthamaki mwega. Weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Na rĩu Mwathani mwega cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, twahoya ũcitherie no ciamũre, na nĩgetha irute wĩra waku Ngai, nayo ngumo yaku ĩhunje kũndũ guothe. Nĩ tũhotetĩkĩtie nĩ watũigua, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũruguo Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Father, Igayadu, Oya, Inuedena Araka, Newe Mwega Neakado, Ide Morio Unaro. Citizen turerwo magathoma kwa nyamunya mũthenya wa Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ, na watumia matithie hanini thutha wa service. Na senior citizen turaririkanio especially arĩa matokaga kanitha makoragwo kũu mĩciĩ-inĩ nĩ magacokia ngatho mũthenya wa kiumia mweri 21, koguo tũmaririkanie. Thank you. Ndeto ya masaka ya mothers marathiĩ Tuesday, manjũririe mathiĩ Tuesday tondũ Wednesday mena mahoya ma dinarĩ gũkũ, na ngĩkĩmacenjanĩria na PCC. Koguo PCC mwĩbange gũgathiĩ gũtongoria mahoya kũu on Wednesday afternoon. Koguo ndeto ĩyo nĩguo ĩhana. Nĩguo twaririe Wambũguo. Thank you. Tũcoke atumia, nĩ niĩ ndĩrenda kũmuona. Atumia othe nĩ niĩ ndĩrenda kũmuona. Koguo ndakinya harĩa no gũka nĩgetha twaranĩrie kaũndũ karĩa ndĩnako. Na rĩu nĩ kwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha Ngai amũtongorie. Ngai aromũiguĩra tha mwaka ũyũ. Ngai arotwarana na inyuĩ rĩu mũgĩthiĩ gũtonya thĩinĩ wa wiki ĩno. Ngai aromũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ. Ngai aromũhe thayũ na gĩkeno. Ngai ũcio aromũikaria thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu mwĩna thayũ mũingĩ. Ngai ũcio arorathima mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ngai aromũiguagĩra tha na acemanagia na mabataro ma ngoro cianyu, ona rĩrĩa mwamũhoya akamũigua na akamũhingĩria mahoya. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Tuesday tukahoera arĩa othe mena biashara, marutaga biashara ya mũthemba o wothe. Ũngĩigua nĩ ũkwenda gũka na kĩndũ kĩrĩa ũrutaga wĩra wendagia, kĩndũ kĩmwe kĩrũgamĩrĩre icio ingĩ, ũke tũcigĩrĩre haha kĩgongona-inĩ tũkĩhoya kĩrathimo kĩa Ngai. Arĩa me landlords onao no tũkamahoera tondũ onayo ĩyo nĩ biashara. Na arĩa me tenant tũkĩhoera landlords, ona ithuĩ kĩrathimo kĩanyu tũgetia Ngai nĩgetha akamũhotithagia kũrĩha nyũmba icio. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima. Thiĩi na wega mũkamũtungatĩre.
Wihoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wĩ gũtũ